Karago na mulata. Murang'a rĩngĩ. Nĩwaĩta Jamarina Swaina arĩa matanjũĩ na nĩ thiaga kanitha Ngũrino. Ina rwĩmbo rũmwe tũtigie. Katoine no rwĩmbo rũmwe gĩtũtiguo. Na ina rwĩmbo rũmwe tũigue. Nĩgũtukĩte Mwathani mwega ndatinda wĩra na gĩtĩma Jesũ nĩngoka ndeitega ndũkamĩkate njiguaga Jesũ ũtigwaga mũtwathima Nĩrũcio ngoro ya Jesũ tuonana Nĩrũcio ngoro itanahinga maitho nĩ toro itega rĩakwa nĩngũkũhe Jesũ nĩngũka ndeitega ndũkamĩkate njiguaga Aya. Nĩndagire na kana kega. Kana gaitũ. Aya, ngũndagatĩ karaku. Nĩ mathaa itarenda gũte. Niĩ na kondorio. Mũngĩakorwo mũturĩtie maru. Mũtungatĩrie gĩũka rĩ. Akore andũ maturĩtie maru. Tondũ reke ngwĩre. Bishop ũkana atungatĩrĩra mwena wa. Tondũ rĩu haha mathaa mathũkĩire karaku. Na no uge ndikwendaga ũhoerwo na niĩ ndĩrenda ũhoerwo. Okay, hallelujah. Nitwa ni Bishop Joseph Githiji wa Wafari. Oka ihanya ndio wa mundu wa kamera. Akinya. Bishop oka na haha ndio wa kamera. Okay, asante sana. Yeah. Pate kubarikiwa na Mungu. Jina ni Bishop Joseph Githiji wa Wafari. Karagu ni murata wakwa. Ithe tuli arika. Mutumia uyu atulite kanitha wakwa na nĩ agenagia ndari agena maundu na njuge Ngai amũrathime. Karagu tu agorire kanitha-inĩ mundu munini na ndiĩ ndona ekĩte kaundu kanitha-inĩ kena mahĩtia. Karagu Ngai akũrathime. Hallelujah. Andũ aya meha othe ngĩhoya kuga Karagu arathimwo. Ona acio marambamĩte gota rwenda rwa mbũmbũĩ watatokomea mbali. Hallelujah. Biblia irauga thĩinĩ wa thimo Rama 22 mundu mukamũrogi ndakanekwo atũre muoyo. Nĩ Biblia. Nĩ mundu mukake ndakanatũre kĩ ugai arotoma Karagu naguo muti ũtarĩ na matunda ndũikagĩrio mahiga nĩkĩ mũbaũ no ikĩrio mahiga kaya ndaragĩikĩrio mahiga tondũ hena matunda na tondũ nĩ nyitagĩra Karagu na mahoya na ciana ciakwa nĩ ndĩcinatagĩra na mahoya. Hallelujah. Ataendelea mbali. Nĩ guoko gwakwa nĩ gwa kũrathi. Ngari ya mbere nĩyo yagĩra Karagu arwara na hĩndĩ amĩcokirie injini. Ĩtagwo Nissan Primera. Ĩna injini njerũ. Yagĩrire ite 5. Rĩu akũrinũ mathiga tene ta mahiũ. Na nyina wa Karagu ndarabatara ngari kana tiguo. We ũtarĩ na ngari nĩwe wĩna nyingĩ. Tondũ ya pastor ya bishop ya gũkua ũgũkore ngĩke atĩa. Koguo mũndũ ũtarĩ ngari nĩ ũkoragwo na ngari kĩ. Nĩ mũĩ ũguo mũrĩ mũĩ ũhoro ta ũcio. Maka mũno. Kũrĩ andũ meroho wa gĩtũyũ. Nĩwe gĩtũyũ. Acio tigana nao. Hallelujah. Amen. Na niĩ ndirĩ guoya. Nĩ ndamwĩrire hĩndĩ wengĩ niona mĩkora ndĩrĩ anjeheria bara. Wahũraga ikũmi hamwe hamwe. Kinya karate. Kata wanu na katatu. Ona ndo gakuga te muthuri wona wina mbuĩ mũrehere ori. Nĩ ũgũikia. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ukaji na Wafari. Kuja hapa. Nĩ ndigana ngũrĩ kũgweta mũtumia wakwa. No go ndimenyerete gwĩta mũndũ mbĩ. Tiga na ũmũthĩ. Ũyũ nĩwe mũtumia kĩ? Mbĩ. Na mĩrũthio mĩraihu tani rĩ. Nĩwe wĩkĩte atĩa? Ciarĩte. Ndũkĩgeithia andũ atũhoe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nikayugu wako ni Murang'a. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ nĩ ndacokia ngatho mũno igũrũ rĩa mũciĩ wa nyina Karagu. Bwana asifiwe. Amen. Na mũndũ ũrĩa wĩiguagĩra mwana ũrĩa ũngĩ wa mũtumia ũrĩa ũngĩ wĩiru. Kuma ũmũthĩ
letwa urogio ciarogaga mwana wene arohuka Bwana asifiwe. Wewe iguaga wiru mwana wa mundu athoma wega ukarara ugithio thituko ukimuthikagira ithitu Ngai arogukania. Bwana asifiwe. Ngai aromurathima mukihoera ndungata ya Ngai Karagu Ngai amwike wega. Amen. Umenye ni makuhotwo taniana mwana Karagu tathoma thaburi 119 kama harika 117 119 uigwa ria Ngai aroiga thaburi 119 muhari wa 117 Odiragirire jikarage ndi muhono odiragirire jikarage ndi muhonoku. Hallelujah, hallelujah. Odiragirire jikarage ndike ajirabere dole ono boetie metugo eria wathanire dole no panetie metugo teno yako ya ndwa ya mutu. Hallelujah, hallelujah. Ni arogi matimakagia na ndeogire kagio ini mundu here maditwa marogi mothe na tukamuigirira kiga yandika gacoka gakaja ndangithie wiki igiri nyonyo muhithete ngoma awenzi yenda sikubiri ni na mbere aria matiganite aria othe macangaga matiganite na mitugo iyo yaku ri we ni gutemba umatembete uri watembo ni mundu mucauni akuhe nyitwo ni araji akara macangaga magatiga mitugo ya Ngai athanire teno Karagu areka weje wale matine ni kumatemba ni mutaje ni kaka unabadilisha sura inakaa kama ya sokwe. Hallelujah. Ekazo igwe amukwe nya ku mehenagia naku kwa urongo oguo marehenia ati Karagu ni bakumuhota onamwe ao anyu inywe mwe haha kurio maikegie mahi ajo gakehitha na kigoco itana guoko gwaku mwathani twarekia no gwikazia na no aratake na no maramba mĩtheko ta rwenda rwa mbũmbũi thiĩ na mbere. Mwĩrĩ wakwa nĩ ũringagwo nĩ thithi nĩ ũndũ wa guoya waku ona matuĩro macio maku ngakemetigĩra ũrendia mũndũ ũtatigĩrĩte Ngai no etiria nduta ya mũtu ithe ti Jesu ekire atĩa ona rũcinĩ guo gũthoma ngĩhunjia niĩ nĩ hunjagia thiĩ na mbere andũ 7,000 makĩheo mĩgate na gũtigara mbawa 7 na mĩgate ĩgĩgatia na nĩ maugaga atĩ kaũndũ kangĩ atĩ atumia na ihĩ matiarĩ atarĩ kaũ atumia matirĩ vario andũ aya marebunjwo nyingĩ mũno reke tũigue niĩ maũndũ marĩa ndũire njĩkaga no marĩa makĩhoto maũndũ marĩa njĩkaga no ta maya ũrona maya rĩu ti mũtu no makĩhoto harĩ kĩndũ gĩaku kĩiye ũrakĩnyitwo nĩ igunyũ ciaku na kũrĩa gũkĩgunyũ kĩa andũ arĩa aganu gĩtigakua yandũra kĩongoera mwaki-inĩ kĩa andũ arĩa beberu nĩ beberu nĩ kĩ beberu nĩ thenge na gĩthweri beberu tondũ wa kũigana kĩigua bebebebebe haya ketũigue o marĩa ma ũthingu ndũgakĩndekererie arĩa mahinyagĩrĩria wĩra ũkĩra Karagu nĩ ũndũ wa gwĩka wega Ngai nĩ arega ndũgeke atĩa ndakahinyĩrĩrio ndũkandekererie harĩ andũ arĩa mahinyanagĩrĩria thiĩ na mbere ndungata ĩno yaku mĩgwatie ithaga rĩa atĩ nĩ ũrĩmĩkaga wega nĩ ũkũgũra ngari ĩngĩ na ĩngĩ ndungata ĩno ya Jehova ĩrahe andũ mũtu we Ngai ũmĩgwatie ithaga nĩ ũrĩmĩkaga we ngwatio nĩ Ngai wecio nĩ kaũndũ kahũthũ we ndũtige ũrimũ thiĩ na mbere Taga mĩtugo ĩrĩa mĩathane nĩwe ũngĩtaga mĩtugo teno rĩu ĩrekwo nayo mũreka mũbĩa tondũ ndĩ o ndungata yaku rĩ njĩkĩra mbuguĩro nĩ mwarĩa mũndũ nĩ haha kĩongo harĩ gũtharũka hatirĩ mũndũ nĩgetha hotage kũmenya ũguni wa maũira marĩa maku kũmenya ũguni wa maũira marĩa maku tondũ tũrĩ mũkũragia haha ndona ini na arĩ mũtumia reke ngĩmwĩre ũrĩa wĩinaga ina biũ tondũ mũtumia wa Daudi anyũrũririe kĩgoco etagwo Mikali akĩrora ũndũ wa tondũ Daudi ainire ngũi kĩgwa mũtumia agĩtheka akĩra Daudi nĩ gwĩcũmũkimithia ũreka atĩa
nake Ngai akiuga uyu ndakagĩa mwana akwire arĩ thata nĩ ũndũ wa kũnyũrũria kĩgoco. Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Anyũrũrĩtie kĩ? Kĩgo? Koguo acio mũinaga mũkagoca Jehova. Mũtarĩ na kĩ? Kana tiguo? Mũtarĩ na ithe? Ona ithe nyinaga cumbĩ nĩ kiro, cukari nĩ kiro. Mwagorithire karia thimo kiro ndaro-inĩ rĩ standard thiri. Utia gĩbungo nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ngai aromũrathima. Tahutirie gĩbungo. Aya. Hingo nĩ nginyu Jehova eke ũndũ. Hingo nĩ nginyu. Bomea. Jehova keke. Oti mũtu. Ũcio ũraragia rĩ atĩ nĩarakaragwo thia magũrũ rĩ. Aramũteithirie nakĩ? Na ndamwĩrire angĩkagĩa mũndũ ũramũgia ahũrĩre thimũ. Nĩ ona ndikũbatara ũteithio. Harũrũke hatakĩrĩa. Ndinaigua hau. Na njoke no mũndũ thiĩ nake na ngari. No kũmwĩkĩra buti. Na niĩ kũrĩa ngũruta andũ a kũmwĩkĩra ndakorie. Aca. Kawĩra kau nĩ njũĩ. Nĩ gũkorwo andũ nĩ mathahĩtie kĩrĩra gĩaku. Andũ magathahia kĩrĩra. Ũrauga mwanake mũthuri ta ũyũ areka wega. Ithe ti ũhoro ũrathahia. Ũyũ mũrathime. Nĩ gũthahia. Kana tiguo? Gũthahia. Nĩ gũthahia kũbi. Arĩ gũkũ hahe mũtu. Gũkũ. Na mũtikamũime. Kũrerwo mũndũ gũthũire angĩũka gwaku mũhe arĩa anyue. Oka gĩa kũnyua ũmũhe anyue tondũ we koguo nĩ ta makara mena mwaki wamũitĩria kĩongo. Ngĩka nĩ aroma 12. Aroma kĩndũ 12. Tondũ ũcio nĩ kwenda niĩ ngĩendete maathani maku. Ona gũkĩra thahabu. Ona gũkĩra thahabu. Gwata o ĩrĩa njega mũno. Gwata ĩrĩa theru piũ. Na nĩkĩo nyonaga atĩ mataro maku mothe no marũngĩrĩru. Na ngathũra njĩra o yothe ya ũrongo. Aragĩtarwo nĩ Ngai. Ũhoro ũcio ũgekĩrwo memory thĩinĩ wa kĩongo kĩ. Na kĩongo nĩ computer. Ũngĩona mũndũ wa kũringa kĩongo arenda ũgũrũke kana ũrĩte. Arenda computer hangi. Hangi. Hallelujah. Hallelujah. No nĩ mũndũ mũrathime. Arekire ũndũ mũnene mũno na ndĩramaka na ndĩrakena. Mũndũ gũtigarĩra wa ngiri ta 200. Ngĩũka gwĩtĩrio maguta. Maguta mau nĩkĩo mokire marute wĩ? Marute wĩ. Hallelujah. Na ko wĩ mũrogi na wagi ũrimũ ũcio ũrari. Kuma mũthĩ ũtige. Paulo augire ndeto cia iheti. Nĩ mũiheti nĩkĩ? Nĩ mama wa Kongwe. Mũndũ mũkũrũ arekania kiugo hamũre. Kiugo kĩritũ. Tondũ netiwake rathiĩ gĩtherũka. No aikara Ngai nĩ wega no kũre netiwaka ndĩgũtherũka. Wezi. Ikia rutia ndugu tutoe. Na nĩkĩo nyonaga atĩ mataro maku mothe nĩ marũngĩrĩru. Ona ngathũra njĩra o yothe ya ũrongo. Mawĩra maku mekĩgeganio mũno. Nĩkĩo ngoro yakwa ĩmarũmagia. Nĩkĩo ngoro ya Karangũ ĩrarũmia ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Na inyuĩ mũkanyita mbaru. Na acio mahotha na acio maruta. Mũndũ ũmwe arangũrĩire itĩ cia kanitha 12 na ndathiaga kanitha. Mũndũ ũcio arehe indo na rori. Ũngĩragũrĩra maspika rũcinĩ nĩ hunjagia me hau mũndũ ũcio arathimĩtwo mũno. Guoko kũrĩa kũheanaga nĩ gwĩkaga atĩa? Rĩu no gĩikia mahiga. Karangũ arĩ mũrathime. Tathiĩ ũthome ndari 22 tũtigũthoma ithaa rĩrĩ. Mũndũ wetagwo Balamu agĩthiĩ kũruma Aisira. Ũthiũ marathime. Ndigiri nyamwĩtaragia ta mũndũ ĩgĩtumũra kanua kĩmwarĩria. Mũndũ arĩ mũritu ndarigwo atĩ ng'unda ĩraria nĩkĩ. Ndari 22 tathiĩ ũthome. Hallelujah. Ndukia hau nĩguo tũrĩkia atĩ. Mohoro maku magĩtaũrwo nĩ marehaga ũtheri. Kũhĩga nĩ mohĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Mũndũ mũkingitagwo akũhĩga. Tie kanua ona gatuma tumu ngoro. Gatumũra kanua ona ngoro gatuma. Nĩ amu nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie maathani maku. Ngeririe maathani makwa. Niĩ ndathiaga na ta mahiũ. Kĩratũ kĩa mbere gĩakwa ndacinaga na kĩ na rũhiũ gĩtagwo Marina. Ndathire kũũria mũirĩtu na kĩanda. Akĩnja ti mũkinyi wa gwĩka atĩa? Akũhika. Nĩ ũrĩa ndahunyũkĩte. Aina mĩaka 40. Ona ndahonoka nenda-inĩ karũĩpo ndahunyũkĩte ngiuma kwa Wainga. Hallelujah. Ajokire agĩũka makĩruta wĩra na my story harĩa. Akiuga nĩ ndamaka tondũ maĩ ma mũndũ mamũhĩtũka agĩtua kĩ? Mũrwanyu kwa nĩ anjũrĩtie ngĩmũrega. Nake akĩrĩ mwerũ ĩ. Arĩ mũthaka kũrĩ andũ athaka no harĩa handaga gũthakara mũno.
arenda guthakara muno arenda guthakara muno ndimwire niha niha hagwete niha kiongo kingi agothaka ona ndona imundu cina ndigiri hana thokwe haleluya haha na haha kana tiguo ai mwiri muti ori muragire atiriri mundu mugini etherie ori wari gukuthi egurire kiraro na ki mundu tocio uraruma karangu no kegwa kumwe kiraro egũgĩkuruma nĩ agũkũruma agũtuĩka mbaramu kana akorwo akĩrora kanyamu karĩa aroya na ti andũ aingĩ tũtwaraga atĩ mbũrumu watha kũmũtwara ambĩrie gũcora akue TV na harĩ mũndũ ũmwe ũrekire ũguo ndĩmwĩre nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia arenda gwĩcukumithia aragũra radio ya TV arathecera kũrĩa mabati igũrũ rĩrĩa maikora yokire gũtua yathire TV ĩgĩka atĩa yakorire kĩ radio Kai, alafu dia kai Jerekera ukinyerie wega waku. Jerekera ukinyerie karangu wega wake. To uria endi ritwa riaku magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. O taura ajue mumu magaririe mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩguo mũgĩe na ngatho. Kinya hau rehe maiki. Haya ni wega Ngai amũrathime turia imaru sijui kama kairitu nyira karangu kaha ndio hari kigo karangu agweta na no nyende ũhoro ũcio ũkweherere Ngai amũrathime okay marego maminjamĩnjĩrie mai ma gũthahũrana kana mai ma kũrathima ndungata cia Ngai nditagĩrĩrio the tondũ ĩna mũkanyerĩ nĩkĩo yagĩrĩrie ĩngĩ kana tiguo Jehova mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndanyiha mũno ndĩ mbere yaku na mbere ya andũ aya othe me haha mũthamaki wĩ Ngai wĩ hinya Ngai ũhotanaga mũthamaki Ngai thũ citũ nĩ ndakũnengera mũthamaki Ngai igarũrũke Ngai watha na magĩthiĩ na mbere maregete kũgarũrũka Ngai wa Isiraeli baba nĩ ndakũnengera ũmeke ũrĩa ũkwenda nayo ndungata yaku nyina wa karangu na ithe wa karangu na mũtumia wa karangu na ciana ciake Jehova Ngai watha wĩtĩkĩre kũmarathima Ngai wa Isiraeli harĩ kiugo kĩnene auga kũrĩ andũ manogaga atĩ nĩ ũndũ wa gũciara na makaria maũndũ maingĩ mũthamaki no kĩrathimo kĩa mũciari kĩa mwana Ngai wa Isiraeli kiuma harĩ mũciari nĩ kĩndũ kĩ bata mũthamaki Ngai na tondũ maguta maku marĩa ũranjitĩrĩirie Ngai watha mwathani ndungata yaku karangu nĩ anyitire mbaru ũhoro ũyũ na akĩruta wĩra mũnene mũno Ngai watha ndakũhoya baba wĩtĩkĩre kũmũrathima ũmũgitĩre gwĩ thũ ciake ikĩgoka na gacĩra kamwe ikĩmũkĩrĩra ũgaciruhunjĩra njĩra mũgwanja mũthamaki ndakũhoya njũĩ Ngai wĩ hinya no hoti Ngai kwenda-inĩ gwaku Ngai roho na Jesũ mkuu witũ ndahoya Ngai baba rathima ndungata ici kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa roho na kwa Jesũ mkuu witũ Ngai baba rathima ndungata ici na kwa roho na kwa Jesũ mkuu witũ marathimwo nĩwe na roho na Jesũ mkuu witũ amen Kenya mbere na maitũguo nĩwe mũkũrũ Ngai agũikaragie na akũmenyagĩrĩre na agũtĩagĩre gĩthithi gĩake Ngai agũikaragie na akũmenyagĩrĩre na agũtĩagĩre gĩthithi gĩake Ngai agũikaragie na akũmenyagĩrĩre na agũtĩagĩre gĩthithi gĩake nĩ guoko Ngai arathime na agũikaragie na agũtĩagĩre gĩthithi gĩake